Gwiciria Samidoh nĩ mwega hena etagwo mũratũrĩa Jose hena ũngĩ wĩtagwo Tony Young hena ona DJ Fatxo nĩ mũrata wakwa hena ũngĩ wĩtagwo Wasubu andũ aingĩ ũguo teduta thuruarĩ nĩndoka na mbege ngũtware kenarĩ tema hurujuka gatambe na handũ hutĩtio of course ona kũrĩa America nĩ marutaga biacara ya chase cloud industry ciothe no mũhaka okay, let me say you come up with a new idea to implement so that ilete concentration kwa biashara ile urenda kumaiga market yes yaman so we waciara twana arafu riu uria mwaciarire nake mukaroaga ati umutigire twana nigetha ari thina ukoragwo mundu mukigu tondu wa riri buga nimaanishaga nyongerera leta tena leta ingine tondu ni ndiganaga na mbeca na ndinoga kuruta wira we leta ingine mitafanya no turahoya muno buga ukorwo kiruta rwimbo rumwe rwa Gikuyu niguo urugamirire nigwibundithia gutunga rwimbo rwa Gikuyu na ndahota riu ningire studio hore rugima no nguteithie no okorwo ni ingiona Thegi muno umwiroreri itu tukamunyita ugeni muthenya wa umuthi na turora kiona twina KRG the Don na makiria umuthi akiri na surprise amu aigi matikire makiga ni akikoria Gikuyu no tukoro hitu kiaria nake hitu kimenya atiriri kana ni akikoria Gikuyu uhoro waku Oro the best kabisa sawa oro ni mwega no tuhorerete oro uguo na thayo no riu Gikuyu giakwa ndingihota kurutwara na speed urakire nayo tuguthie kahora tondu riu no amenya ni ndi bon tauri kunyitanithia uguo maundu kahora tugithie erori aitukana mafans matiwi ritwa ria kuria Gikuyu makwirire ria Bon Town ni njitagwo Karuga wa Kimani ni nie Karuga kihige gya Kimani kana kimwana gya Kimani kana gukuthiaga ro uguo na guciarwo ni county iriku guciarwo ni ndi muciarire wa Aria handu hetagwo Naivasha mai mahiu acha ti mai mahiu pero ni ke wana Naivasha na hau kado ile na hau na tondu ni Gikuyu ri mafans no mende kumenya hihi nikio tari weciria kuruta rwimbo rumwe rwa Gikuyu ona ri ukirepresent rurire rwitu kindu kiria itoe ni kwaria okay dio kwandike Gikuyu no kware ni njoi no menya riu arafu ni hena uria rwimbo rwa Gikuyu ruthiaga no ndie ndire rhythm icio rhythm ni riu no ndereire riu Gikuyu thiini wa rap no ndina karwimbo hutete Gikuyu thiini tuhutirie ate duta thuruarĩ nĩndoka na mbege ngũtware kenarĩ tema hurujuka gatambe na handũ hutĩtio Thini wa wini wa mugithi kana niwe nyimbo cia mugithi no koragwo the best mugithi artist ni ndio horo wa mugithi by the way I don't listen to a lot of mugithi no riu gwiciria Samidoh nĩ mwega hena etagwo mũratũrĩa Jose hena ũngĩ wĩtagwo Tony Young hena ona DJ Fatxo nĩ mũrata wakwa hena ũngĩ wĩtagwo Wasubu andũ aingĩ ũguo thĩinĩ wa industry ĩno yanyu nĩ tuonaga mũkĩari horo wa chase crowd nona Agikuyu ta mayũkĩtie horo ũcio na njĩra njega ni ndona ni maroka wega tondu ariri no mia chase cloud ni tariri nita kuhurira ngari murango haria nigetha ihore anyita riu tondu ni ugurite ngari na ni rwimbo ri nurenda andu maruigue no riu andu ni me busy na maisha mao tondu thikũ ici andu ni makoragwo matwire me busy muno na maundu maingi na ni wakimenya riu the world is moving very fast so andu mabatairwo thaa ici waruta kanyamu na nirona ni kanyamu kega na andu matirarora ugaika kanyamu kau gathenema kanini ka cloud ugo nigetha andu maga concentrate on what you're doing na maga support so ni wara support chase cloud of course ona kũrĩa America nĩ marutaga biacara ya chase cloud industry ciothe no mũhaka okay, let me say
you come up with a new idea to implement so that ilete concentration kwa biashara ile unaenda kumaiga market yes yaman uthini wa rurire rwitu ni tuona mundu ugitwa Samidoh muthe ni athire bururi wa USA na nagocoka UK arekirerie Qatar na coke uko bururi-ini nirona mwena uyu wanyu urban ta hihi Aini makomete tukirora ruta muta Samidoh ni mundu agikuna ni akota guthi mabururi macio mothe gutire mundu akometa no mena riu ino industry itu ya mwena uyu ngire o mundu athiaga represent wiki riu kama mimi ndina show ndirari na show ndira cancel ile ya kode ya US tondu ndigirahotire guthie tondu ndina twana tunini mucie na ndina tonde wiki riu nona riu ndingihota guthie nditutige riu no mwaka urore situation ya mundu kana wathie hihi kana no uhote gukorwo wina kuria na biashara ciaku ingi tondu to wini turutaga tugikaga no urore riu ndathie na kuria guko ndirate biashara ingi koga aca icio mbeca muranjitira ndigocigira okorwo tondu ndirathi kuinira mukenya ri okorwo ni urabatara we kihaici ndege uke ungore na guku no ari horo wa ciana kuri airitu kana atumia aria manatigira athuri ciana magathie ukumera ati icio ni biashara ciao tondu no amenya bururi uyu wa riua everybody will carry their own cross otire mundu kauma guku athie kuria matuine kana athie jehanamu atarikitie biashara yake ria Ngai amurehire guku so we waciara twana arafu riu uria mwaciarire nake mukaruaga ati umutigire twana nigetha ari thina ukoragwo wi mundu mukigu tondu wa riri ciana icio ni cigakora tondu ni ciana cia Ngai no uikare ukimenyaga ati one day at a time you will pay for it yes hihi tugithi kurikiriria ri andu ni makoe ndwendaga orimu niki gikudrivagi we gukorwo ati we strong na ndwendaga gutangatangwo ugu tondu wa riri no menya guku thi ino ri o mundu okire wiki koguo niwe weyui wega niwe uramenya kiria urenda na niku urenda guthie na uguthie na njira iriku koguo mundu ungi na urimu wake ri arakurehera urimu niki kiuria kia mwisho buga rimaanishaga ati buga rimaanishaga nyongerera leta tena leta ingine tondu ni ndiganaga na mbeca na ndinoga kuruta wira we leta ingine nitafanya no turahoya muno buga ukorwo kiruta rwimbo rumwe rwa Gikuyu niguo urugamirire ni gwibundithia gutunga rwimbo rwa Gikuyu na ndahota riu ningire studio hure rugima ana no nguteithie no okorwo ingiona mundu ukundeithia twandike aria na tuingire studio ri ndahutia rwimbo ru muno ni ndokena muno na twacokia ngatho haya thengiu muno mwiro itu gukinya muthenya umwe tukwanageria na buga no thina mbere gusubscribe thini wa YouTube channel citu twacokia ngatho cia mwanya ni njitagwo Jojo Kamau na mbiraga ni kuka Jojo kama bye bye.